Good morning Gotonga family. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha na tũrathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thĩinĩ wa studio twĩna MCA, aka Majority Leader, aka Mũhunjia, The Gotonga Pastor. The Gotonga Pastor, Bwana Anthony Ikonya, nĩwe MCA wa kũrĩa Kiambu Town na nĩwe Majority Leader wa Kiambu. Twĩna Mheshimiwa John Ambũrũ wa kũrĩa gwitũ Rari, na nĩ akoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ICT. Nĩ ngũririkana he ũndũ weranĩire kũrĩa ũguo kĩrĩa ũhoro wa ICT village. Tũgũkinya hau nĩgetha ũtwĩre ũkinyĩtie na macio kũ. Nake mũthuri ũgwĩtwo Mũthiora wa Mwathi tũkoragwo nake gũkũ na nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Rĩu rĩ, tũrenda kwarĩrĩria ciĩgiĩ, twambe twarĩrĩrie ciĩgiĩ thĩna wa mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Jango. Ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 8 harĩa ũguo kĩenda, he handũ tũkugĩte atĩrĩrĩ, MP wa kũrĩa ũguo Thika Town ũgwĩtwo Wainaina wa Jango mũthenya wa ira nĩ ararĩ kũrĩa airport, kana nĩ ararĩ harĩa ũguo JKIA, na arakorwo ũngĩthiĩ Facebook page-inĩ yake nĩ ũkuona atetete mũno akiuga hena security lapse thĩinĩ wa airport citũ, na akauga atĩrĩ na akauga atĩrĩrĩ atĩ thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ gũkorwo atĩ kwĩna laxity ya security. Ũũ ũkĩte o rĩrĩ twetereire gũkorwo tũkĩanjĩrĩria thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kana thabarĩ direct cia kuma gũkũ gũthiĩ kũrĩa ũguo bũrũri wa America. Rũgano rũrũ rugĩte atĩrĩrĩ atĩ mũmbunge ũyũ wa Thika ũgwĩtwo Wainaina wa Jango nĩ andĩkĩire chairman wa kamĩtĩ ya security Paul Koinange akiuga atĩ andũ kwĩna andũ 17 arĩa kũrerĩkana kana marekũĩrwo gũkorwo atĩ nĩ criminals na me thĩinĩ wa bũrũri illegally and they are posing the danger to the lives of Kenyans. Araumĩte kũrĩa mwena wa Dubai, arauga atĩ he suspected an illegal activity was happening at the passport control department, as the staff refused to divulge information about the foreigners when he questioned them on that issue. Arageretie gũkorwo akĩgeria kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thutha wa gũkorwo kwĩna ngucanio kũrĩa ũguo airport. Nake Gordon Kihalangwa ariwe Major General retired Dr. Gordon Kihalangwa akoragwo arĩ Principal Secretary thĩinĩ wa Department ya Immigration, Border Control na Citizen Services. Nĩ marutĩte statement magĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Jango na makageria ku explain kana kwerethera nĩkĩ kĩrathiaga na mbere. Reke tũthome statement ĩno narua narua nĩgetha tũrore nĩkĩ arauga. Akauga atĩ mũthenya wa ira mweri 20 kũrarĩ na ndege ĩrakorirwo ĩkĩgwa kũrĩa JKIA mathaa ma thaa 7 kuma Mogadishu, na ĩrakuĩte passengers na andũ acio hamwe na passengers arĩa angĩ mararĩ kuo kũrarĩ na 17 arĩa marageragĩra JKIA magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Uganda, Entebbe. In line with the normal security procedures, kana ũrĩa gũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere maũndũ megiĩ security kana ũgitĩri, andũ arĩa othe makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa airport ya Kenya kana transiting passengers nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩheana itũmi iria cikoragwo iria menacio na makorwo makĩneo makĩonania return ticket ya gũcoka bũrũri wao angĩkorwo kwĩna doubt o yothe kana angĩkorwo hena ũndũ wĩho ũrĩa ũrarehe kĩriga. Airport JKIA ĩna timu ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩcugurikĩra maũndũ macio. Kauga atĩrĩrĩ, apparently this is the normal routine at all times. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo gũkĩhanĩka hĩndĩ ciothe. Ndageria gũthiĩ ngĩtaũraga ũrĩa yandĩkĩtwo haha na Gĩthũngũ. Andũ aya 17 kũringana na PS Kihalangwa matirarĩ na return ticket ya gũcoka kũrĩa Mogadishu na matinaheana itũmi nginyanĩru cia kĩrĩa kĩratũma makorwo magĩthiĩ kũrĩa Uganda, na nĩ ũndũ wa ũcio ĩyo thabarĩ yao nĩ ĩrakanjirwo na nĩ maragĩrĩire gũkorwo magĩcokio o ndege-inĩ ĩrĩa mararĩ nayo, na document ciao irakorwo cikĩoywo nginyagia mũthenya ũyũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa maragĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na magĩcokio kwao na ndege. The aircraft that brought them was indemnified and forced and informed accordingly. Ndege ĩrĩa marokire nayo nĩ marerirwo no nginya ĩmacokie kũrĩa ĩramarutĩte. Processing kana the processing for departure this morning, na nĩ ĩno nĩ statement yatũmwo rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ statement ĩratũmirwo mũthenya wa ira, kauga atĩ nĩgetha macokio magĩcoka kũrĩa kwao Mogadishu nĩ maracemanirie na Mheshimiwa Wainaina ũrĩa ũrakoretwo akiuma kũrĩa Dubai. Akauga atĩ mũndũ ũmwe kana wario ũmwe ũcio ũrakoretwo arĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ĩrĩa ĩrarũgamĩtio kũrĩa JKIA nĩ marakoretwo nĩ kũrarĩ na gũikanĩria kwa mĩario, na akauga atĩrĩrĩ, Wainaina approached one of the immigration officers who explained to him the situation of the 17 passengers. Aramwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na areretha itũmi cia kĩrĩa kĩragĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Akauga atĩrĩrĩ, no Wainaina, mheshimiwa Wainaina ndanaigua arĩ satisfied kana ndanaigua aiganĩra nĩ ũndũ wa itũmi icio araheirwo, na by the time he was getting to terminal 1, the 17 Somali nationals had left on the scheduled take-off time. Nĩ marakoretwo maingĩrĩte ndege ĩrĩa ĩramarehete. Nĩ statement ndaya. He demanded the manifest of which he was shown. Nĩ araetirie reasons na araheo itũmi na araheo nginyagia documentation iria ciothe aretĩtio, na arauma na hĩndĩ ĩyo arauma ataiganĩrĩte, no aracoka arathiĩ aratũma andĩki a mohoro kũrĩa JKIA nĩgetha mathiĩ maka investigate mata ĩno. Mwana PS Kihalangwa, na haha nĩho ndĩrenda ũnyite wega, akauga atĩrĩrĩ, nyambe thome na Gĩthũngũ. There is no laxity at JKIA and neither was there any deportations as alleged. Ũngĩthiĩ harĩa Facebook ya mũndũ ũgwĩtwo Wainaina Jango mheshimiwa, nĩ ũkuona akiuga atĩ andũ acio maragĩrĩire gũkorwo makĩdipotwo, no nake PS Kihalangwa akauga gũtirĩ deportation ciragĩrĩire gũkorwo cigĩkwo mũthenya wa ira. Andũ acio 17 arĩa maraumĩte Somalia maracokire Mogadishu, na ũndũ ũcio ũra decision ĩyo ĩramĩkirwo nĩ timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩ kũrĩa JKIA. The security agencies at JKIA remain alert on human trafficking and other criminal issues. Due to the porosity of our borders, kana nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mĩhaka itũ nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ na ũgitĩri kũndũ guothe, andũ amwe, some people can easily find themselves in other neighboring countries or even here in Kenya. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ na thĩna o wothe wĩ kũrĩa JKIA, security ya JKIA ĩ chonjo kũringana na ũrĩa PS Major General Dr. Kihalangwa arauga. Rĩu tũrore statement ya mheshimiwa Wainaina Jango ũrĩa yugĩte. Dear Kenyans, we are having a serious problem in this country. Tuna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Akauga atĩ araumaga Dubai mweri 21, guo nĩ mũthenya wa ira, na arona andũ atatũ a Cumarĩ makĩagiu kana magĩkararania na mũndũ wa immigration. Marageragia kũmũ convince kana marageragia kũmwĩra ahũre mũhũri passport ciao, no ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ nĩ maraumaga, they were coming from the arrived side of the counter. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, already nĩ marakinyĩte Kenya, passport ciao citarĩ na stamp iria ciagĩrĩire. Na hena statement ĩyo yothe nĩ ũgũkĩona ũrĩa mheshimiwa athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ araugire we nĩ mũmbunge na wĩra ũrĩa areka nĩ wĩra ũrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩka ta mũmbunge, wĩra wa oversight, na agagĩkorwo ahũrĩte mbica hau na aratũma andũ megwĩtwo journalist kana andĩki a mohoro nĩgetha mathiĩ magathuthurie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie haha nĩ rĩrĩ, nĩ conduct ya mheshimiwa Wainaina wa Jango. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ haha, mheshimiwa Wainaina wa Jango rĩ, agĩthiĩ kwandĩka maũndũ maya Facebook rĩ, kana agĩthiĩ kuonania maũndũ maya rĩ, nĩ ararũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩire kamũira anjĩtie kwĩra mũingĩ, na akauga hena serious security lapse. Ngũririkania atĩrĩrĩ, JKIA nĩ hub nene mũno thĩinĩ wa East and Central Africa. Nĩ handũ hamwe hakoragwo he sensitive mũno nĩ tondũ wa harĩa Kenya ĩrĩ. Mheshimiwa Wainaina wa Jango hena mahĩtia enamo ma gũkorwo agĩthiĩ kwanĩrĩra maũndũ maya Facebook, na nĩ arahũthĩrĩte mĩtaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩire. Tũhũrĩre thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Mheshimiwa, reke nyanjĩrĩrie nawe tondũ ũyũ nĩ mũruna waku. Kamũira na ndĩramenya ndũrũmĩrĩire ũndũ ũyũ mũno, no ndĩrenda twarĩrĩrie conduct ya MPs. Mheshimiwa agĩthiĩ kwandĩka statement Facebook-inĩ rĩ, nĩ ũkuona ta hihi angĩrambire kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩngĩ yothe kamũira erĩte a Kenya, hey, by the way, hena thĩna thĩinĩ wa JKIA? Nĩ ũndũ wa history ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, nĩ he rĩmwe security agents maheagwo ũhoro na makarega kũ react tondũ marathondeka no moĩ kaũndũ kau na nĩ mekũhota gwakirĩra. Niĩ ndĩna rũgano rwa bomu ĩrĩa yahũrirwo Westgate. Atĩ Westgate harĩ na mũndũ ũmwe matatũ-inĩ, mũirĩtu aumĩte Njĩrĩmani. Mũirĩtu ũyũ aumĩte Njĩrĩmani gũtuĩkaga nĩ aiguire Mũnjĩrĩmani warĩ matatũ-inĩ ĩyo kuma gwĩtagwo atĩa gĩcagi gĩkĩ na haha wahĩtũka Nyari. Gĩthogoro kana? Gĩkĩ gĩa kawaida gĩkĩ rwaka hau ũtonyetwo gaciĩ. Maumĩte raini ĩyo, mũirĩtu ũyũ nĩ araigua Kĩnjĩrĩmani. Harĩ na Mũnjĩrĩmani matatũ-inĩ mena mworia na mararia na Kĩnjĩrĩmani. Na we nĩ araigua Mũnjĩrĩmani ũcio magĩũka me matatũ-inĩ na mũirĩtu. Mũnjĩrĩmani mararia na mũriũ ũyũ kĩnjĩrĩmani makiuga rĩu mathiĩ kũbanga ũrĩa bomu cikũigwo atĩ ũrĩa mekũhũra bomu Westgate na marĩ mahũre bomu nginya Java ĩno ĩ haha Gigiri haha UN. Na ripoti ĩyo ĩtuĩkaga nĩ yatwarirwo nginya kwĩ borithi na makiuga atĩ ripoti ĩyo ĩaktirwo na ihenya mũno no thigari hatirĩ ũndũ cieki. Gũkĩnina thikũ 3 Westgate ĩkĩmomorwo. Thigari ciacokire gũteng'era Java ĩrĩa cigĩkĩra security nene mũno na athũngũ othe ona thikũ icio ũngĩthiĩ nduonaga athũngũ aingĩ mũno hau ha Java ĩno ĩbetũrũ-inĩ ĩno ya gũthiĩ Gigiri. Thigari ciokire cikĩ camp hau ũguo tondũ naho harĩ the next destination ya kũbomwo. Koguo niĩ ingiuga no support mheshimiwa Wainaina wa Njangu mũno tondũ security system ĩrĩa twĩ nayo matangĩigua atĩ mũingĩ nĩ wamenya ũhoro rĩmwe nĩ mararega kũ react. Ona wahota gũkora mũndũ ũyũ ta rĩu Major General ũyũ areactĩte nginya akaruta press statement ĩno nĩ ũndũ wa media nyamũ ĩno ya Wainaina wa Njangu. Na ithuĩ tũrĩ aheshimiwa ona ithuĩ no tũtuĩke journalist na journalist nĩ arĩ freedom ya kũheana ũhoro wothe ũrĩa ona nĩgetha ũhoro ũcio ũreactwo na mũingĩ ũmenyete he kaũndũ onire. Koguo niĩ ndĩramũsupport igana kwa igana nĩ wega ũguo atangathire tondũ maybe it abated rĩngĩ nĩ weheririe kĩũndũ kĩnene mũno kĩngĩkĩkire either bũrũri ũyũ witũ kana bũrũri ũngĩ. Mwathi ndaigua mũndũ marutanagia wĩra agĩsupport mũratawe na ngaigua thithi mũno tondũ maũndũ ma security ti maũndũ mahũthũ especially bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ ũkũririkana tũgeretie gũkorwo na direct flights kuma JKA mĩaka mĩingĩ mũno na tũgirĩtio nĩ ũndũ wa maũndũ ma insecurity. Rĩu mũndũ ta MP akiuga ũndũ bũrũri wothe the whole world he rĩtwa makorwo mena rĩtagwo honorable atĩ akiuga ũndũ nĩ aramenya ũrĩa aroiga. To an extent ũngiuga atĩ kwĩna crisis JKIA nĩ ma kwĩna crisis. Na rĩu rĩ statement ĩyo yake ũcoke ũthome statement ya Kĩhalangu ũrĩa kũrathire ĩto nĩ erethete wega. To an extent andũ acio nĩ maracokirio andũ morokire na ndege maroima handũ harĩa ũngĩmenyerwo kũrĩa ũrathiĩ no harĩa ha immigration ũgĩthiĩ kuonania passport wathiĩ kũ. At that point nĩ aroiga very very clearly andũ acio nĩ marekire atĩa nĩ marachunguzwo na maroneka marathiĩ Uganda na matina return tickets maracokio. For me conduct yake irarĩ njũru in this atĩ nĩ ta kana karĩa koigaga ngari ngari hĩndĩ ciothe because ũkĩandĩka ta wĩ mũheshimiwa my brother ũmenye ũratekwo extremely serious na wagĩrĩirwo kũ follow procedure iria ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo ho. The fact that nĩ ũraria na immigration officer ũraria na supervisor wake wĩ member of parliament ĩyo tiyo final nĩ wagĩrĩirwo kũ follow procedure yothe nĩgetha we before wandĩkĩte on your Facebook uko wĩ sure kĩrĩa ũrandĩka ũrameta deportees na ti deportees. Gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ bũrũri witũ ũngĩingĩra US of America ũngĩthiĩ na passport yaku na wĩna visa ya mĩaka 5 ũngĩthiĩ harĩa immigration officer a stamp nĩ a decline ona ũngĩthiĩ kũ you get back to the plane ũcoke kũrĩa umire. And that's the power immigration officer mahetwo nigetha mahote kũrangĩra bũrũri. Rĩu niĩ ndingĩtua ndĩrathiĩ nduĩke nĩ niĩ ngũtuĩka investigation officer kũmenya maũndũ marĩa marekĩka. Ikonya ngwĩciria niĩ hakwa I'm totally disappointed na mĩtugo ĩrarutirwo nĩ Njangu tondũ gũtirĩ kĩndũ njũĩ kĩũru ta mũndũ ũhetwo hinya wa consume nĩ hinya ũcio. Thank you. Ndirikana igua mũndũ ambia kũrĩo nĩ ũnene tondũ Njangu ti kũ investigate ara investigataga ũhoro wa insecurity wa airport-inĩ ya Kenya nĩ kuma araimaga Dubai arakorera argument atoĩ kũrĩa araimĩte arame overreactera to me kũringana na woni wakwa. Ũhoro wothe wa ĩgiĩ security maũndũ marĩa twanaigua madiscoveretwo na bũrũri ũyũ nĩ tũĩkaine wega gũkorwo na ũtuĩria wa igũrũ mũno nĩ thiri nĩ maũndũ me thiri nene mũno na njĩra ĩrĩa ũngĩteithia nayo security nĩ kũruta maũndũ marĩa nĩ maũndũ gwĩkwo na thiri. Ndĩreciria kĩrathi kĩa Jungle MP na nĩ mũndũ wĩna connection nene mũno thirikari-inĩ angĩrahũrire security organs nigetha ku investigate nĩ kũrathiĩ na mbere. Andũ a immigration ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mokĩraga kũruta every single day. Na aya ti andũ a mbere maradipotire kana maracokia bũrũri wao matũrĩte macoketie IG ũyũ no gũkorera akorera kĩ argument na ciana korerwo nyingĩ. Ũngĩcoka ũthiĩ ũtũme journalist ĩ, journalist mati investigataga, journalist matitegũraga bomu, journalist matiroraga nũ, matirĩ machine camera ndĩroraga kana mũndũ ena bomu nda kana maũndũ ta mau. Ngwĩciria the right people gũtũma angĩrahũthĩire mũndũ Position yake. Ĩĩ, mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ nĩgetha mathiĩ ma investigate kana kwĩna insecurity. Let me also tell you something. Wainaina wa Jango nĩwe wega biũ atĩrĩrĩ, in a week's time president nĩ egũkorwo akĩingĩra ndege ĩrĩa ya mbere gũthiĩ America. So you make a clear statement atĩ kwĩna insecurity. Hena maũndũ maingĩ mũno Maũndũ angĩhotomia. marĩa moramomora nĩ maũndũ manene mũno, na maũndũ atĩ in a week's time bũrũri ũyũ nĩ ũrambia ũrĩa cie kwĩna security hana atĩa thaa ici America makĩmenyaga atĩ ndege ya mbere nĩ ithe ndĩragĩtinda ĩgĩkĩrorwo. Mũndũ ũmwe- Ũcokete ũkoiga atĩ kwĩna security ramsey. That was careless. Mwandĩki pole pole mũno nĩ ũndũ wa kũrenga mĩario. Mwandĩki ũmwe mũnene mũno wa kana journalist ũmwe mũnene mũno mũno thĩinĩ wa thĩ, Richard Quest, nĩ aroka Kenya, na aroka Kenya nĩgetha aingĩre thĩinĩ wa ndege ĩyo. Nĩ ũgũcenjia mũrũgamo waku, mheshimiwa? Aca, ndigũcenjia. Ona ũrĩa ũngĩka nĩ ũtwĩtĩra Wainaina wa Njangu, tondũ ndakĩrĩ kũraihu arĩ o haha Thika, atwĩre ara whistleblow-ire kĩ, nĩkĩĩ kĩu aronire kĩratũmire akorwo nĩ Arendia. Ahutio ũguo, nĩkĩĩ gĩkĩ aronire ndũĩ naguo ũhoro ũrĩa ũkaga wandĩkĩtwo na ũrĩa arandĩkĩte Kũrĩ nĩ nene. Nĩ harĩ maũndũ merĩ tofauti, tondũ ndĩna ma Njangu ndangĩruta statement ĩyo atonete kaũndũ gatararĩ kega. No Django twĩre rĩ, atĩrĩrĩ, twĩre atĩrĩrĩ, Django rĩ, mheshimiwa. Django, sorry, Django nĩ andĩkĩte nĩ atĩ ũngĩ ũngĩmũria tiga ũrĩa we mwenye andĩkĩte Facebook-inĩ yake. Kĩũria kĩrĩa- Na andĩkĩte ũrĩa kũrarĩ na deportees, ũrĩa kũrarĩ na criminals airport. Kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno haha, mheshimiwa, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona ta ararĩ a bit careless tũkĩmenyaga toguo bwana Ikonya arauga atĩ twatigia thikũ 6 twanjĩrĩrie direct flights ĩno? Ũũ nĩ ũndũ tũgeretie mĩaka na mĩaka na mĩaka. Hĩndĩ ĩno woka kũgeria kwanjĩrĩria rĩ, nake Wainaina wa Jango rĩanjĩrĩria kwaria ũhoro wa Na wakorerera andũ makĩruta wĩra wao. Na nĩho ngugaga nĩ mũtongoria na mamenye harĩa maigĩtwo, to ithuĩ enyewe kũmeta honorable, the whole world. Rĩngĩ gũgĩkĩra Facebook ndĩrarĩ idea njega mũno ĩ, ta angĩra no rĩngĩ agĩkĩra Facebook rĩ, rĩngĩ nĩ arahũrĩire organs iria ciothe ciĩ responsible. Ndangĩrambire kũhũra thimũ kamũira andĩkĩte Hau no Facebook. ndĩrageria kwĩyũria kana nĩ arahũrire thimũ, nĩ arametĩte, Ona tiga ũguo- nĩ arainformire borithi cia kũu Reke airport. njũrie John haha, tondũ we wĩ mũtongoria rĩrĩa ũthurĩtwo rari na nĩ ũthiaga ũkamenya harĩa hena mũndũ ũraka atahetwo marũa ĩ, nĩ ũgũthiĩ ũthiaga kũrehe thĩna hau, kana ũtũmaga ũmenyaga ũrĩa areka ũrĩa gũtagĩrĩire? Idea rĩ, wĩ mũtongoria ĩ, wĩra waku ti gũthiaga kũrehe thĩna, tondũ korwo wĩ mũborithi ka wĩkĩ hingũra niĩ ndamenya handũ maraka iringa rĩ, what do I do? Thiaga ngakora andũ arĩa megiĩ planning, ngamera atĩrĩrĩ, ta thiĩ mũrore mũndũ ũrĩa kana nĩ araka ũrĩa kwagĩrĩ, ta thiĩ mũrore handũ harĩa kana nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haigĩtwo kĩndũ Eh, kĩu. kwĩ No maũndũ niĩ ndingĩthiĩ kwĩhũra kwĩ maũndũ mendaga reaction ya hau hau. ndingĩthiĩ kwĩhũra gĩthũri. Na mũtongoria- Ndũgakora mũno andũ acio harĩa airport rũciũ. Tũgwĩka He maũndũ atĩrĩrĩ. mendaga kũ-react hau hau. Ndamenya ũrĩa tũgwĩka na nĩwaheana suggestion njega. Tũrie Wainaina wa Jango rũgano rũrũ, tũgĩe na explanation njega gũkĩra ĩrĩa twĩnayo haha. Ĩni. Mũno mũno tondũ ngũririkanie twatigie thikũ 6 Ndege harĩa yũke. tũrĩ twatigia hanyeni na marigũ. Wainaina wa Jango, Ndege ya mbere kũre. Ndakũhe kesi njega ya Westgate ũrĩa gwathire Ĩĩ. nĩ ũndũ wa ignorance ĩyo ya information. No rĩu rĩ, reke twarie ũhoro wa reke Hatirĩ twarie na ũhoro wa- ignorance ya information, tondũ wa rĩrĩ statement ĩyo nĩ public, tũtige kwaria ta ĩ kũndũ kũngĩ. O, it's good kũmwĩta, but nĩ igĩte ũrĩa wothe nĩ aronire andũ makĩargue na immigration officer. Makĩenda mahũrwo mĩhũri. Mahũrwo mĩhũri. Na Number one, already nĩ nĩmatonyete. nĩ conclusion ũngĩkorwo tonyete Ĩ, atĩa? arauga nĩ matonyete Na nĩ nĩ marathiaga. No rĩu maroria rĩ, reke njũrie atĩrĩrĩ, Arauga mahũrwo mĩhũri magĩthiĩ. tũgwĩtĩkia Arauga mheshimiwa megũtonyete I would atĩa compare kwa? Order. that case na ũhoro tũronete na Highway Bridge ya MP magĩthiĩ kwĩhũra gĩthũri na Highway Bridge. Nĩ kũrĩo nĩ nene. Naivasha, yeah, Nĩ kũrĩo Naivasha, nĩ nene, nĩ nene. Nĩ mĩnyonyo ĩyo, Jango nĩ mĩnyonyo. Nĩ kũrĩo nĩ nene. Rĩu rĩ, Maũndũ ma reke tuone security reke tuone matithiaga. Nake mũtongoria wa bũrũri he mĩnyonyo ĩngĩ mũnogetie, na mĩnyonyo ĩrĩa ĩnogetie mũtongoria wa bũrũri nĩ ya gũtuĩka atĩrĩrĩ, arĩmi mararĩma mbembe na matirarĩhwo. Na mũthenya wa Mashujaa Day nĩ okire rĩngĩ akanĩte mwaki, na akanire mwaki nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ kwĩna ciringi makĩria ya birioni 2 iria thirikari ĩtengete kana ĩrekereirie nĩgetha cithiĩ cikarĩhe mũrĩmi wa mbembe. Akĩra Mwangi wa Kĩũnjũri atĩrĩrĩ, either we Mwangi wa Kĩũnjũri ũthiĩ ũrehe mĩkora ĩyo ĩrĩa kũratuĩka atĩ marĩhĩtwo mũndũ ciringi mirioni 200. Anganirie mũno akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ mũgũnda na ti kamũgũnda kanini, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩrĩhwo ciringi mirioni 200 atĩ gũtuĩke atĩ nĩ atwarĩte mbembe cia mirioni 200. Mathĩna ma Mwangi wa Kĩũnjũri ti hĩndĩ manjĩrĩria na matigũthiraga matĩra, nĩ tondũ o kwarĩ mũthenya ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ningĩ arĩ kũrĩa ũguo ASK nĩ athire akĩra Mwangi wa Kĩũnjũri o ũguo, akĩmwĩra, "We mũgerie kũrĩha mũtakiona." Ũrĩmi bũrũri-inĩ kũmba kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa ĩgũthukĩrwo kĩbarũa gĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kũrĩ arĩmi a igwa. Hakuna pahali ya kujificha. Hii pesa ni ya mkulima, iende kwa mkulima. Na hata hiyo mmeiba, tutaifa, tujue iko wapi na tuhakikishe ya kwamba tumechukua hatua kwa wale ambao wamefanya hivi. Oho ningĩ president agĩatha minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri gũtigĩrĩra mũigana wa ciringi bilioni 2.6 iria ciarekereirio nĩ thirikari nĩ ciakinyĩra arĩmi. Waziri wa Kilimo Bwana Kiunjuri, tujue ya kwamba sasa mchezo umeisha. Tafuta hawa watu ambao wanakula mali ya wengine, utuletee tufunge, ama wewe mwenyewe utakuwa na shida katika hiyo shida mambo. Ingirĩtie heho. Ndiramenya Uhuru nĩ atĩa aramĩenda kũmina hau. Nĩ ũndũ wake? Harĩ ũrĩa arahĩta. Uhuru is not atindirĩire Mwangi wa Kiunjuri hau ndira. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kenya mbe njũrie kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ. Uhuru rĩrĩa nĩ rita rĩa kerĩ apikĩte out Mwangi wa Kiunjuri from a crowd. Akauga we niwe na by the way ongorwo ndũgwĩka ũndũ mũna nĩ ũkuona thĩna. Nĩ kũmũmotivate aramũmotivate kũmũruta kũruta wĩra ĩ kana nĩ gwĩka atĩ kana nĩ kũmũ demoralize. Nĩ kana wona kabica kau statement ya mĩkwo mbica yathiĩ gwĩ Kĩũnjũri. Arũgamĩte. Na inyuĩ muona Kĩũnjũri aingĩria heho niĩ ndinona ndona ena ka cynical smile you know kana no kwaria araria. Because at the end of the day nĩ he mũndũ wagĩrĩirwo gũ take responsibility na maũndũ mana ti maũndũ mahũthũ atĩ mbeca cia kũrĩha mũrĩhĩndi. Hĩndĩ ũndũ ũcio woimĩrire nĩ ndeciririe atĩrĩrĩ tondũ ndikuona na brokers ingĩ no kũhoteke hihi nĩ kũrĩ brokers mekĩte atĩa matwarĩte mbembe na marĩ debt-inĩ list ya andũ arĩa meho na rĩu no korwo hihi arĩa ma you know nĩ agĩrĩirwo kũ investigate tondũ rĩu no korwo hihi marĩhire arĩa matwarĩte mbembe mbere but kũmĩra maita merĩ ũguo in public nĩ kuonania we mwenyewe nĩ ekĩte uchunguzi wake akona he na mahĩtia mekĩte atĩa mekĩte. Na one of the ways ya kũ make sure mũndũ nĩ a make ino management ya kũria mũndũ athiĩ investigate nĩ njega but circumstance citũ ira require immediate action. Na ndĩrenda kũkũririkania mbũrũ witũ atĩ nĩ kũrĩ andũ manyitirwo maiyĩte mbeca NYS na tũkĩheo gĩcanjama gũkũ wiki ng'ima nĩ ũkũririkana angiriti ngirita zara ingorud tũkĩheo gĩcanjama kĩnene mũno ũrĩa maragĩrirwo mũciĩ ũrĩa maranyitirwo me kiumia ũrĩa marutirwo kwao mĩciĩ. It's 3-4 months ago. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte na niĩ ndaikarire ngĩkwĩra gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo. Macira macio matirĩ igoti-inĩ? Me igoti-inĩ mĩeri ĩna nĩkĩ mareka? What are they investigating mĩeri ĩna? Twagĩrĩirwo gũkorwo tuonete. Crime, corruption is a crime against humanity na iguo ndingiuga tondũ mahotometie bũrũri ũyũ. You can't play around with it. It's like murder. Nona cira wa andũ ũndũ ũretwo Joy ũrateng'erio tondũ nĩ murder no mwaka wĩke atĩa ũthire narua. Rĩu ũndũ wa kũiya mbeca cia thirikari na nĩ ũnyitĩte andũ. Why would you take more than a month kuma convict kana kumarekia? Ikonya. Ndiũ kana nĩ rĩrĩ ndeciria an ideal situation ya mũndũ andũ arĩa ona makĩnyua njohi mũndũ ũmwe athiĩ ahonoke ahonoka aya angĩ mũthenya ũyũ ũngĩ na kiumia kĩu maiga atĩrĩrĩ nĩ mbeca nyihĩtie nĩkĩo aretua nĩ arahonokire nginya magathiĩ makarealize mũndũ ndarĩ na itherũ nĩ ahonokire biũ. Kĩũnjũri harĩ mwatigĩire mena itherũ mũno na Uhuru na marĩ arata agĩcoka Uhuru akĩria raise bũrũri ũyũ njĩra ĩrĩa ũgerete tiyo na nĩ ũrabatara kũgera njĩra ĩrĩa ĩngĩ magĩgokĩra mamenye mũndũ anga mũndũ ndarĩ na itherũ ĩ. It took some bit of time na nĩngwenda kuga atĩrĩ to Kĩũnjũri tu Uhuru akoretwo ena thĩna nake nĩ kũririkana nĩ arĩtie ũhoro wa Macharia mũthenya ũngĩ me haha Nairobi koguo ti single out ara single out Kĩũnjũri but I think Uhuru is serious na wĩra kũrutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Uhuru ara point out docket ĩrĩa ĩna mahĩtia na harĩa mahĩtia marĩ but coincidentally agĩkora atĩrĩrĩ nĩ akora show ground wĩ show ground ũngĩaria ũhoro wa kĩ wa ũrĩmi nĩ wathiĩ Western wĩ Western nĩ kũrĩa kũragĩkaga mega ũngĩaria ũhoro wa kĩ kũrĩma nĩ kuo kwĩna mathĩna na mathĩna mau ndũtongoretie department ĩyo Nĩ Kĩũnjũri. But I think nĩ he kaũndũ twaria na tũkĩaria na John agwetire informal ĩrĩa tũtarĩ kamera-inĩ aiga atĩrĩrĩ nĩ wega thaa ici tũmenye atĩrĩrĩ maũndũ mothe mahĩtia makoragwo meha atĩ mbeca iria Kenyans marutaga igoti billions nyingĩ nĩ mekaga mahĩtia maingĩ mũno gũtũra mahũraga mbunge atĩ mbunge nĩ marũire anga nĩ maheirwo mbeca kĩoro anga kĩ whereas kwĩna andũ arĩa mamanejaga billion icio ciothe na nĩo cabinet secretaries acio rĩu nĩ marabatara rĩrĩ mũndũ akaririkanaga anengerwo njiko ĩna makara. Uguo riu madirane nayo. Riu mundu ugwitwo Mwangi wa Kiunjuri amenye atĩrĩrĩ, mau nĩ mathĩna me department-inĩ yake, we no ahetwo bilioni icio ciothe, na Uhuru akamwĩra wega biũ atĩrĩrĩ, ona tũtirĩ na thĩna nawe, okorwo tu wĩna mahĩtia, ta tũrehere mĩkora ĩyo. Tondũ honestly Uhuru Na nĩtũkũnete mbeca cia gwetha mĩkora ĩyo. Tũkũnete nginya mbeca cia gwetha mĩkora ĩyo. Uhuru akaiga atĩrĩrĩ, niĩ mwenyewe ndĩna mũgũnda na ti mũnini. Na niĩ nĩnjũĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩma mbembe asupply mbembe cia milioni 200. Tondũ maũndũ marĩa mekagwo bũrũri ũyũ ĩ, maũndũ mau ona logically ndũrabatara gũkorwo wĩ mũthigari kana ũkorwo wĩkĩte rocket science. Maũndũ marĩa kũiyagwo ũici ũngĩ so open atĩ ndũrabatara gũthiĩ kũnene. Koguo tũrabatara rĩrĩ andũ aya mena milioni 200 tũkĩaria ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria me thĩiniĩ. No rĩu rĩ kwarĩ ngwĩciria kwarĩ ĩyo kwarĩ rĩ kwarĩ Tuesday kana kwarĩ Wednesday mũthenya ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩ harĩa ũguo Strathmore Business School, marĩ na kĩrĩa marĩ na business community, akiuga atĩrĩrĩ, the following day, by the way, headline yarĩ Uhuru's cabinet is asleep. Andũ nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa cabinet nĩ a complain mũno ũhoro wa cabinet ĩno yake. Mwaka tamu yake ya mbere rĩ aingatire nuthu ya cabinet yake nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na ungumania. Nĩ hĩndĩ ihinda nĩ ikinyu rĩu mheshimiwa ya gwĩka cabinet reshuffle. Ũhoro wa reshuffle ndingiuga kana nĩ ĩrabatara gwĩkwo kana ndĩrabatara, tondũ Uhuru nĩwe the back stops at him. No inyuĩ akĩrĩ inyuĩ mo-advisaga mũnene. Ithuĩ hatirĩ handũ nĩũiguaga twakĩandĩkwo ta presidential advisor kana twandĩkagwo oversight. Uhuru nĩwe mwene cabinet na nĩwe mwene mbeca cia expenditure ciothe. Nĩ responsibility yake kũthuthuria o raini ya cabinet yake na amenye nũ ũraruta wĩra wega na nũ ũtararuta. Na ngwĩciria statement icio aramake nĩ statement cia kũmahera kaũndũ, he kaũndũ areciria akamera ndirenda itherũ. O ũrĩa mũthuri ũyũ auga atĩ no mũtũre mũthekaga na mũndũ ndũkamenya akĩgarũrũka. Rĩu Uhuru nĩ agarũrũkĩte aramera niĩ ndĩrenda wĩra ũrutwo na ndirenda ungumania thĩinĩ wa ministry ciothe. Na ithuĩ noguo tũngĩkinyĩra tuge turenda kuona wĩra, turenda mabara makwo, turenda andũ a mbembe marĩhwo. Yes, Kiunjuri rĩngĩ nĩ akĩrĩhire broker. Na ndiũĩ kana nĩ hena illegality ĩkĩrĩho kũrĩha broker. Ndũĩ broker nĩcio cingĩkĩgũra mbembe nyingĩ ciũke ciendie. Tondũ rĩu mũrĩmi rĩ, kũngĩkorwo mũgũnda waku nĩ ĩka 100 rĩ, we no wendirie mbembe cia milioni 20. No broker nĩ ĩkũgũra mbembe cia andũ aingĩ na yũke yendie. Ndiramenya kana hena illegality yekĩkire. No kũringana na ũrĩa ndĩrona Uhuru agĩtonya ũhoro ũcio, nĩ ta Kĩnotia atonyete na akamũhe information fulani akamera hana hana he handũ hatathire wega. Koguo cabinet mena responsibility. Ona nyingĩ tũtangĩra. Ũrĩa rĩ, ũrĩa rĩ, nĩ hingo ya gũgwĩkĩra cabinet-inĩ. Ũrĩa ngiuga rĩ, niĩ ngiugaga kaingĩ nĩ nyonaga meciria make nĩ akwagĩciria, no agakorwo na inaction, rĩu ĩgatuĩka ĩgakorwo ĩkĩmfrustrate. Ngũhe example igĩrĩ happenete Africa. Ethiopia nĩ maracenjirie cabinet last week. Kũrĩ na 28 ministers. The new prime minister araikĩrire aramekĩrire 20 na half nĩ atumia. Making a statement atĩ this is a new life. Rwanda Kagame nĩ aracenjirie cabinet yake. Ministers are appointed last year September atatũ nĩ araingatire. Tũraugire matira perform, including minister wa infrastructure. No ũngĩthiĩ Kigali Rwanda Kigali wĩ Europe na nĩ aroigire ũcio ndara perform ũrĩa agĩrĩirwo gwĩkwo. So yes, he bata wa realize andũ matiraruta wĩra macenjanie. I know hena political na political balancing, no he bata ũkorwo nawe legacy yaku nĩ ũrĩa kũmĩ maintain going forward. So rĩu ũngĩnjũria kana nĩ hĩndĩ ya reshuffle yagĩrĩirwo gwĩkwo the second day after cabinet ya Ona niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, he kĩndũ tũtaga the power in a character. The power in a character nĩ kuga atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa ũmũndũ wa mũndũ. For example, let me give you an example. Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ Matiang'i athiĩ handũ hothe nĩ ahahutagia akagĩra? Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ Mĩcũkĩ kũrĩa guothe department ĩrĩa atwaragwo ĩ, na mawatho akora oro marĩa ĩ, nĩ amarutithagia wĩra makaruta wĩra. Ideally nĩguo Uhuru arageria kũmera atĩrĩrĩ, we wĩ minister wa department ĩno ĩ, hinya waku nĩguo gũtũma maũndũ mekĩke thĩinĩ wa kĩrĩa. Tondũ ndaiguire Matiang'i akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa tigario. Ariga atĩrĩrĩ, container ici cikuaga tigario ici ihingũragwo ĩ, ariga no tũgũkorwo na inyuĩ tũgĩcihingũra o rũcinĩ. Na nĩ ũkwambia kũigua Matiang'i ũmũthĩ wokĩra na gũtirĩ mũndũ ũĩ, rũciũ ũkamũkora Bomet makĩhingũra. Mũthenya ũyũ ũngĩ ũmũkore maramĩhingũrĩra Turkana, mũthenya ũngĩ tondũ wa kĩ? Tondũ wa character yake ya gũtũma maũndũ marutĩke thĩinĩ wa kĩrĩa. Rĩu ũhoro wa toro, as you say, na nĩkĩte atĩ kũnjega mũno. Kwĩna andũ makomete, kwĩna backlog ya wĩra haha. For example, for the first time, na reke ngwĩre the difference between power of character ngĩrĩkia. Atĩ nĩ gũkũgĩa na accident ĩkũraga andũ makĩria ma 50 na cabinet secretary wa department ĩyo ndaroke ho. Korwo nĩ Matiang'i ũhoro ũcio nginya andũ acio makĩeherio ĩ mangĩeheragio ha no macenjerio toro andũ amwe ona ĩrĩkĩrio hau andũ amwe arĩa me toro arĩa tũrarĩrĩria ũhoro wao reke twambe tuoye thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja. Kameme TV tabarĩra nĩ yarĩkĩra tha. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Niĩ njagĩrĩte mũno ĩ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Niĩ njĩtagwo Njeri Mbemba aka JB kuma mwena wa Nyĩrĩ. JB kuma kũrĩa Rware. Rware no kwega? Ĩĩ Rware nĩ kwega gũkũ kwagĩrĩte mũno ĩ. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩĩ Njeri Mbemba agĩrĩte mũno gũkũ tũramwĩrorera wega biũ geithia atongoria acio. Twageithĩka. Niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩa itherũ na ihinda rĩa kahĩndĩ merũka. Na rĩu nĩ ihinda rĩa Uhuru gũkorwo agĩkinyanĩria cioneki nĩyo ĩtaga the big four. Na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru kwaria mwana gũtirĩ gĩtĩ arenda 2022 ũguo nĩ ihinda rĩake akorwo agĩtiga kĩndũ gĩtagwo legacy na akorwo akĩhingia ciĩranĩro iria ciothe eranĩire. Ũguo niĩ ndĩrona rĩu rita rĩrĩ arĩ serious biũ. Ũguo ona nginya gũkorwo agĩbuta mũndũ no akorwo agĩbuta mũndũ mara iyo iyo. Na tũkamwĩra ithuĩ nĩtũramũsupport mũno. Mũndũ wothe ũraregarega wĩra-inĩ wake kana ũkũgiria hingie kĩĩranĩro kĩrĩa akorirwo akĩĩrĩra andũ rĩ, hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmũikia nja na akandĩka mũndũ ũngĩ mara iyo iyo. Nĩguo. Tondũ ona harĩa ũrutaga kĩbarũa gĩaku ũngĩkĩona mũndũ wĩra ũrĩa hihi ndakorwo agĩtwarana na kĩoneki gĩaku kana ndakorwo akĩhingia ciĩranĩro iria ũrenda kũhingĩria Wanjikũ rĩ, mũndũ ũcio rĩ kwaria mũtirakorwo mũgĩtwara na njĩra ĩmwe. Gũkũ Nyĩrĩ guothe no Kameme TV no ageithio nĩ MCA wa gũkũ Rware wondi etagwo Paul Kanyarĩ na gavana Mũtai Kahiga. Mũgeithie mũno mera nĩ tũmendete. Asante sana JB. Good morning. Good morning Dr. Ng'amboro. Ngura. Ndiĩ na ũru ĩ. Ũrĩ ũkuo wega? Ndakwega mwena ũyũ wa Thĩka. Na Thĩka no kwega? No mũra prepare gwakĩrwo airport? Ĩĩ no tũreka no twetereire. Aya. Ndakiuga mheshimiwa wakwa marĩa aracemanirie namo ĩ. Ona gũgũkĩagĩra. Rĩu ingĩra ndereti-inĩ njuge ũngĩnjĩrie ikonya. Ndageithĩka mũno Ngura. Ĩĩ na MP ũrĩa wa kwanyu na mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Mwathi. Ndageithĩka. Ĩĩ nĩ rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ Ndũng'ũ. Ũhoro wĩgiĩ ũũ CS rĩngĩ Mwangi Kĩũnjũrĩ kũratuĩka rĩ. No njuge president nĩ ikinya rĩega yoire gũkũra ritho ũguo na kwaria mĩario. Nĩgetha okorwo ma CS marĩa mangĩ metigĩre. Na njuge to haha. Nĩatuĩka wa gũkũra ritho biũ kwĩ othe ĩ. Nĩgetha aruti wĩra meke atĩ arĩ ma CS mothe matuĩke me serious. Okorwo nĩ handũ maregemea nĩ harathiĩ ũru nĩ marĩteng'eraga gũthondeka mũtongoria wa bũrũri atanamenya. Ĩĩ nĩgetha mawĩra makĩrutĩke tondũ nĩwona rĩu haha nĩ hamwe kĩũndũ kĩrĩa president augĩte ekũrutĩra mũkenya. Nĩguo. Rĩu ngĩona hakĩgwa no akarehe thĩna rĩu nake ndĩkiuge akĩrore hau nĩgetha gũkĩagĩrĩre. Haya, thengiũ mũno Ngura na ũgeithie mũno andũ a Thĩka. Ĩĩ na hau ha kũrĩa JKIA rĩ. Ĩĩ ona njuge ti hega ũguo ũguo Wainaina aronire rĩ. Ĩĩ ũngĩigua gĩka nĩ nũme hakĩrorwo. No aya no no ririkane thirikari nayo nĩ ĩrutĩte statement. Nĩ thengio mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithia mũno andũ a Thĩka. Na wona mheshimiwa Taki ũmwĩre big up. Aya. Thengio. Aya, ke tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Nĩ ũcio. Mũnyĩrĩ wa Waya, good morning sir. Good morning. Ũhoro waku? Gũkũ gũtirĩ na ũru no heho na huho. Ĩĩ we ũhoro waku we, wanjĩra ũhoro waku. Niĩ nani ndirĩ na ũru Ndũng'ũ witũ. Very good. Njarohokire wega biũ. Ĩĩ tũgacokeria Ngai ngatho. Ngeithĩria majority leader. Ndageithĩka mũno Mũnyĩrĩ. Mwathi. Ndageithĩka. Na mheshimiwa no ndĩraigua mĩario ĩrĩa araria. Ndĩrakuona. Ciake ti ngeithi. Niĩ kũingĩra thĩinĩ wa direct. Ĩĩ. Njuge atĩrĩrĩ. Hatirĩ bata wa gũtindaga ũgĩtembereca mũndũ. Angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ndaragerera njĩra iria njega na ndareka maũndũ marĩa magĩrĩire rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno maraitĩra wĩra ũcio mata. Na andũ ng'ongo twĩna thĩna twĩnaguo. Hello. Ĩĩ thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Ngura. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũthĩna ũmwe. Kugaga atĩ mũndũ ena experience. Experience ya gũtũiyaga. Onayo no experience. Kwĩna andũ angĩ ethĩ matarĩ maruta mawĩra mau na no maheo wĩra ũcio na marute wĩra. Rĩu niĩ ngaiga atĩrĩrĩ. President nĩ atige gũtinda agĩtwĩra. Mũndũ nĩ athiĩ arũmĩte nja hagekĩrwo mũndũ ũngĩ. Nĩgetha mũndũ ona agĩkĩrwo hau Ndũng'ũ witũ rĩ. Akagĩa na wĩtigĩri akaiga atĩrĩ hi na nĩma ndathiĩ harĩa rĩ ona ingĩhĩtia kahĩtia kanini ũguo kana nyone ndira perform wega nĩ ngũikio nĩ ngũrutwo wĩra. Na rĩu ndũngĩtuĩka atĩ nĩwandĩka andũ aku a wĩra ũmahe atĩ wĩyathi wothe atĩ mũndũ ekwenda gwĩka ũrĩa ekwenda gwĩka rĩ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ ndũng'ũ witũ. Ũguo nĩ ngaiga atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩona ũmũhe wĩra arute ũguo na he mũndũ ũngĩ ũngĩũhe wĩra arute wĩra mwega. Ũguo tũtikĩnengere mũndũ ũcio ũraruta wĩra mwega. Point njega. Ĩĩ nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtũka atĩ we no kuga ũriugaga. Aya, thengiũ mũno. Ndĩrona ciĩko. Ndũng'wara mũtheni njoke hutie rĩrĩ. Ũhoro ũcio wa mũhecimiwa witũ. Wainaina wa Jango. Ĩĩ mwĩte hau. Ehe. Oke arĩrie andũ ake. Ĩĩ. Ona nĩ akirire mũno tũronire akĩario Facebook. Gũkira no nĩ onekaga. Nĩ mũmuonaga kuo. Ndonekaga mũndũ witũ. Arabu rĩ, ndũgũ wa mũico rĩ. Akorwo Dubai. Wa mũico. Mũndũ ana bara. Rĩkia Mũnyĩrĩ. Ndera ikonya atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩramahũraga mbara mũno nene ya marima maya ma gũkũ section maya ma gũkũ barabara-inĩ. Nĩ maige ũgitĩri tondũ manyamũ marakũrwo nginya mũthenya. Koguo ĩ thirikari ĩgũkũ Thĩka wĩra wao no gũteng'erithia ngari na kũnyita ngari no matirahota nginya ona kũrora cuma icio irakũrwo nĩkĩ. Koguo tuge nĩere gavana moerwo ikinya andũ aya marakũra cuma nginya mũthenya. Koguo moerwo ikinya gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ cirĩgĩkĩragwo nao magĩkũraga. Ũhoro ũcio nĩ gũkinyia. No anyitie ũhoro ũcio ikonya. Ũhoro ũcio nĩ gũkinyia. Fantastic. Thank you mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ũgeithio nawe mũno andũ a Thĩka. Kamũira tũthiĩte kamũira tũrorete message iria wandĩkĩte thĩinĩ wa Facebook rĩ ndĩrenda tũthiĩ karatathi ka namba 8 thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard yugĩte atĩrĩrĩ Uhuru hand in Raila AU role after handshake. Mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩwe ohetwo gĩturwa gĩa kũrũmbũiyaga maũndũ megiĩ mabarabara na infrastructure thĩinĩ wa Africa na araheirwo gĩturwa kĩu nĩ African Union. Nĩguo ngathĩti ĩno ya The Standard rĩ ĩkageria kwerethera itemi rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akĩnyita nĩgetha Raila akorwo akĩheo gĩturwa kĩu. President Uhuru Kenyatta played a key role in the appointment of opposition leader Raila Odinga as the African Union Special Envoy. Officials aware of the events preceding Friday's announcement of Raila as AU Special Envoy for Infrastructure Development in the continent said the deal was struck 6 months ago. Nĩ tũtare mĩeri ĩtandatũ. Nĩ tũtare. Mweri wa 10 twacoka na thutha ĩgũcoka nginya March handshake. Koguo rĩ nĩma no rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ aya Raila nĩ agĩthurwo atuĩke mũndũ wa gũthiaga mabũrũri maingĩ maingĩ na kũu ũguo nĩ mũnyaka nĩ effect ĩrĩa ĩgũkorwo nayo thĩinĩ wa bũrũri rĩ nĩkĩ? Kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ mũno ona rĩrĩa ndaiguire ũguo na ndaigua andũ mena ng'ano nyingĩ kana future yake ĩrĩ oho kana arekenda kũrũgama. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ waigua mũndũ wĩtagwo special representative wa anything Africa. Aca. Koguo ti kĩndũ kĩna nĩ ti kĩndũ kĩna nyitĩro kĩu nĩ gatĩ ga kwĩrĩha. Nĩ tugaga nĩ self interest koguo nĩ egũkorwo agĩka atĩ akĩrũma kamũcara. Tondũ agĩkorwo kwĩna representative wa infrastructure no mũhaka gũkorwo kwĩna representative wa health kwĩna representative wa kĩ kĩngĩ wa nyamũ icio ingĩ ciothe gũtirĩ ona ĩmwe. Ona watho. Rĩu ũndũ ũrĩa haha harĩ rĩ nĩ gũtuĩka atĩ hena push no nĩndĩronire wega tondũ hena push ya na rĩu kũririkana nĩ gwacainirwo Rwanda Kigali Africa ĩnyitane. Angĩkorwo nĩ gũkorwo hau nĩho ndĩreciria angĩraheirwo aheo that responsibility ya kũ make sure country cieka atĩ nĩ cianyitana. Tondũ rĩu ndangĩthiĩ Ethiopia kũmera make ndaraca kana matigake ndaraca. Although wĩra wake nĩ more connectivity ya countries ingĩ ciothe na oversee icio. Nĩ handshake hihi maybe not no nĩ ũkũririkana twanjĩtie kuga atĩ eciria ũrĩa angĩkorwo ĩ pan Africanist nĩ atũthikĩrĩirie ithuĩ andũ a Kameme nĩ atũthikĩrĩirie tondũ twamwĩrire rĩu rĩ nĩwarĩkia siasa cia gũkũ Kenya rũganja nĩwe wengĩ. Wĩra wake ũrĩkoragwo nĩ gũthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ gũtũmwo aratũmirwo na kũu nja nĩgetha hihi gũkũ thĩinĩ kwehere gĩtango. Aca ndikuga ũguo nguga niĩ reke support atĩ no kaũndũ kega mũndũ witũ ũmwe wa bũrũri wa Kenya agĩkorwo atĩ nĩ ekũ-recognize thĩinĩ wa Africa ta mũndũ ũngĩnyitithania maũndũ ma Africa ma ũkũria. Tondũ Raila gũkorwo atĩ Raila ndũkamũigage level ya thĩ. Raila nĩ level ya Kenyatta na nĩ level ya Kwame Nkrumah Nĩ level ya Nyerere kũringana na ũrĩa akoretwo akĩrũĩra nginya democracy ya bũrũri na maũndũ maingĩ. Nĩ mũndũ ũrũagĩrĩra maũndũ na gĩthũri mũno. Na twĩna rĩciria atĩ Africa no yũke hamwe. Tũrĩa wonaga European Union rĩu atĩ nĩ marĩ transport system yao nĩ yanyitanire, currency yao nĩ yanyitanire. Rĩu to nginya mũtienjagia na maũndũ mothe, mũtingĩenjia na politics, mũtingĩenjia na health, no nginya mwanjie na kĩndũ kĩrĩa mũthiĩre wa andũ na kĩndũ kĩngĩ ta mbeca. Koguo Raila agĩkorwo atĩ nĩ egũkorwo akĩ oversee ũhoro wa infrastructure, nĩ tũkwenda kuona impact yake nene mũno. Tũkorwo tũkĩona reri nĩ cirauma Mombatha cigathiĩ nginya Zambia citarĩ na mathĩna, na tũkorwo tũkĩona nĩ arasource mbeca nyingĩ mũno kuma thĩ ng'ima. African Development Bank mathĩ mangĩ ethe mbeca ciũke Africa nĩgetha development ya infrastructure ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No ũguo wakiuga mũthuri ũrĩa no arakũra, na ngwĩciria kaũndũ kau no karamweheria siasa-inĩ roko, tondũ rĩu nĩ atuĩka ningĩ na kĩũndũ kĩnene. Rĩu no tũmũtware level-inĩ ya Kofi Annan. Rĩu nĩ atuĩka na kĩũndũ kĩnene kĩa Africa. Eminent personality. Eminent personality tondũ wa mĩaka yake. Koguo siasa cia roko nĩ aranjia gũtigĩra anake ta ithuĩ, rĩu twanjia gũtigwo nĩ ithuĩ tũrahũra ciara, nĩ ithuĩ tũrauga kana nĩ gũkũgĩa referendum kana gũtikũgĩa. Atigĩra rĩu gũtinda agĩtukania ndoro-inĩ ya gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya. Tuge in Kenyan terms wĩ mwanake thĩinĩ wa siasa. Reke njuge atĩrĩrĩ, Raila ena opportunity. Ũgĩkiuga ndĩ mũthuri. Aca, tũtikuaga. Mwanake. Ena opportunity ya maũndũ ena maũndũ merĩ mangĩmũhanĩkĩra. One, nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa appointment ĩyo yake, na njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho tondũ nĩ aigire wega biũ. Mũnafikiria isipokuwa ni hii handshake angepata hiyo. Koguo nĩ kuga atĩ he wĩra ũrĩa arutĩte, na nĩtuoga ngathĩti nĩguo ĩraiga atigĩrĩre nĩ agĩa gĩtĩ kĩu. Raila ena opportunity ya gũtũma atũre e mũndũ ũririkanagwo thĩinĩ wa thĩ na mũndũ ũhekete gĩtĩo thĩinĩ wa thĩ yothe to Africa. Na Raila still ena opportunity ya kwahũka ta hiti gĩtĩo kĩrĩa, no kwenda o gũthiĩ na mbere gũ control siasa cia Kenya na andũ a mũrengo wake kũmeraga nũ gwĩka ũna, nũ gwĩka ũna, No ũtuĩke mũrũgamo witũ MCA. nĩ ũrĩkũ, na nũ arenda maũndũ mau mothe, na nũ arenda gĩtĩ kĩrĩa. Koguo he has to decide now, either atĩĩke kana ataganĩrie ndakamenya akĩahũka ta hiti. Koguo ingĩmũhoya etĩkĩre wĩra ũcio araheirwo tondũ nĩ wĩra mwega. Wa mbere etĩkĩre gũteithia bũrũri ũyũ maũndũ megiĩ infrastructure, atwethere indo nĩgetha ona tũkũrie mabarabara kũrĩa tugaga nĩtũkwenda gũkũria. Acoke etĩkĩre gũteithia bũrũri ũyũ na tũgĩe na thayũ, acoke atigane na siasa cia bũrũri ũyũ, areke andũ acio a mũrengo wake magĩe na mũtongoria ũngĩ, no magĩe na njĩra ĩngĩ ya kwĩyathaga makĩmũhoyaga ũtaro tondũ akĩrĩ o mũnene wao na akĩrĩ kĩrĩa, no ndagetĩkĩre gũtaganĩria nĩ ekwahũka. Etĩkĩrĩke baba. Etĩkĩrĩke baba. Reke tũthome message iria ũtũmĩte kũrĩa ũguo Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ, nĩcio ndĩrenda gũthoma ihinda rĩrĩ. Nyambe thiĩ kũrĩa street-inĩ ya Twitter. Thank God Njogosh akauga atĩrĩrĩ, hatirĩ batirĩ bata mathĩna marĩa mena a Kenya matirenda gũcenjanio kwa maminista, kũrenda mbara ya ungumania yambĩkwo kwĩ mũnene na mũnini. Kenya ĩthĩnĩtio nĩ ungumania, ĩthĩnĩtio nĩ corruption. Very good. Hakwa nguona harĩ bata icenjio hamwe harĩ bata icenjio amwe icenjio amwe tondũ nĩ tuonete kũrĩ matararuta wĩra wega, no thĩna mũnene nĩ ungumania nĩguo ũingĩhĩte mũno. Kĩũria kĩnene nĩ rĩ, andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari rĩ makehokerwo maũndũ na andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari makehokerwo maũndũ na kwage ũcuke. Haya, at Fiber Katwitwi akauga atĩrĩrĩ, aca na hatirĩ bata wa gũcenjia ma ministers, atua gũcenjia ona MPs na governors mabatiĩ gũthiĩ. Mwangi wa Kĩnjũri Heronimo akauga atĩrĩrĩ, Mwangi wa Kĩnjũri was mathĩna ma Mwangi wa Kĩnjũri manjĩrĩirie ona kamũira aumĩte Ministry ya Devolution thutha wake kwĩrĩkana atĩ nĩwe wakorirwo nĩwe wakorirwo he oversaw the loot of 20 billion shillings kana kũiywo gwa ciringi bilioni 20, and prior to Uhuru second term he was among the cabinet secretaries who weren't supposed to make it back. Kũringana na Heronimo arauga atĩ Mwangi wa Kĩonjori ona ndagĩrĩire gũcoka kabineti-inĩ thutha wa tamu ya mbere. Eunice Gĩthogori ekũrĩa Londiani, ĩ ihinda nĩ ikinyu acenjia arĩa matararuta wĩra ũroneka, ingĩhoya meherio kidogo gwethwo mũndũ ta Kinoti, Matiang'i na Haji tondũ kũrĩ mathire toro tũtionaga ũrĩa mekaga. Waithaka wa matunda e harĩa Mirema akauga atĩrĩrĩ, nĩ habatiĩ macenjio tondũ aingĩ ao nĩ macũngĩire iturwa-inĩ ciao, that is ministry ya ũkui nĩ yatiganĩirio Andũ no gũkua nĩ mĩtino ya barabara. Tũtũraga tũnegenaga ũhoro wa Macharia na arĩ o wĩra. Joe Mondia ekũrĩa Ruiru kaĩ gũthiaga atĩa tondũ harĩa tũkinyĩte Jubilee government no kuorotana. Kĩng'uru mwana ena kĩng'etho. Kĩng'uru mwana ena kĩng'etho ena ũ ena kĩng'etho. Kĩng'uru mwana ena ena kĩng'etho. Okay. Kĩng'etho mwana ena ena kĩng'uru. Oh, kĩng'uru mwana ena ena kĩng'etho. Okay. Ah, yes, all right. Thank you. Ndegwa kũrũga akauga atĩrĩrĩ, president agĩrĩirwo nĩ gũbuata minister na ahe andũ arĩa mena ũhoti na wĩrutĩri kũmaninĩra kĩng'ang'a-inĩ gũtirateithia. Ken, it is evident kana nĩ kũronekana atĩ kuma ũrĩa nĩ kũronekana atĩ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arambũrania mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri he ũrĩa oĩ ũrĩa ithuĩ tũtoĩ. He knows more than meets the eye. He unleashed a hyena to shepherd the goats. Arekereirie hiti ĩthiĩ ĩkarĩithie mbũri. Na hau nĩho na nĩkĩo kĩratũma twĩkore twĩ hatĩka-inĩ ithuĩ twĩ ta Kenya. Jari Beba JB nake akauga atĩrĩrĩ, gaka nĩ gaturwa Raila aretheirwo after handshake na gwetherwo gĩa kũrĩa. Na to wega ndũĩ athuri. Erastus Mwangi wa Ngarĩ nake akauga atĩrĩrĩ, Raila nĩ arekirwo wega nĩ kũheo wĩra na korwo kwahoteka aheo wabici kũraihu na aheo wabici kũraihu na Kenya. Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Maragwa nake akauga atĩrĩrĩ, Raila nĩ arĩ kĩo mũno kĩa wĩra na gaturwa kau nĩ kega nake nĩ arekwo arute wĩra. Reke nyanjĩrĩrie nawe Bwana Ikonya, comment yaku ya mũthia. Comment yakwa ya mũthia nguga atĩrĩrĩ, Kiambu nĩ tũraruta wĩra na Bwana Mburu nĩ tũrarehire watho wa bata mũno na nĩ ngwenda tũke haha twarĩrie wĩtagwo the Kiambu County Cooperatives Bill. Tondũ cooperatives citũ iragwa na Bwana John Mburu akwĩra haha iganda cia kahũa maũndũ megiĩ iria na cooperatives citũ iragwa nĩ ũndũ wa andũ meho matũraga mathuragwo mĩaka 30 mekithagia gĩthurano na thinacara cia rũcinĩ na makaregister resolution ta ĩmwe. Watho ũcio nĩ tũraũcenjirie na tũraiga Kiambu no ũthurirwo maita merĩ term ya mĩaka ĩtatũ na ithuĩ tũrũgamagĩrĩra ithurano icio. Ithuĩ tũtirenda gũ control cooperatives but nĩ tũrenda atĩ mũrĩmi atige gũcoka kũiywo. Nĩ tũrenda mũtigĩre mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa iria nĩ atĩo na cooperative nĩ ciaranwo ũrĩa ciagĩrĩire. Tondũ idea cooperative nĩ kahinda gaku kanini na nĩ gao kanini tũnyitane nĩgetha tũkũranie na tũhote kwendia indo icio hamwe na tũteithĩke twĩ hamwe. Igũra kwagĩa na mũndũ nake akarũgama harĩa na rwanjora atũraga chairman mĩaka 30 na maũndũ mau mangĩ mothe mĩtugo mĩũru mĩũru ĩkoragwo cooperatives. Nĩ tũra control maũndũ mau na watho ũcio wa cooperatives bill na nĩ ngwenda tũke haha twarĩrie ũhoro wa watho ũcio. Njĩre andũ a Kiambu twĩ hamwe, andũ a Thindigua ũrore ngathĩti ya rũciũ nĩho barabara ya Thindigua ĩrĩ tũmĩkĩre rami. Nĩ tũra appreciate kawĩra karĩa kanĩrutirwo kanini ga gũthinga marima mau. Nĩ tũrekĩra matawa ndarĩ na contractor kũu maũndũ maingĩ mega nĩ maroka. Thank you. Mheshimiwa. Njĩre andũ a bũrũri wa Kenya tũikare twĩ na mwĩhoko tondũ no tũrathiĩ wega na mũno njuge gavana witũ angĩenda gũtigana legacy ya magegania nĩyo ya cooperative tondũ kũrabatara mũno Kiambu gũkorwo twĩ na ũnyitani nĩgetha andũ marĩme andũ mone mbia. Thank you. Thank you mheshimiwa. Nĩ tũraingatwo. Rĩkia mwathi uga kwa heri. Kwa heri. Tindai wega. Tindai wega. Asante sana. Mheshimiwa na thank you mũno mheshimiwa ona we Ikonya asante sana. Nĩ ũndũ wa kũroka twaranĩrie. Ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri. Mathaa maitũ nĩ mathira no mũtonyi mena wa ngeci me haha na tũrathiĩ na mbere na kwĩra mũtongoria wa bũrũri twĩkĩrĩre njeci thĩinĩ wa kabineti nĩgetha andũ matige toro. Ndũgathiĩ kũraya.